Maria Momoteto Ragi Gatheti-ine Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ndĩna ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ĩno ĩroiga Things Fall Apart. Things Fall Apart nĩ kuga mũharagano wa maũndũ, nĩ kuga kũndũ gũtirathiĩ wega, maũndũ nĩ mathũkire, na ngathĩti ĩno gatarĩria he gĩthomo kĩnene mũno kĩrathomirwo nĩ andũ bũrũri-inĩ wĩ wothe. Gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithanĩirio kũrĩa mwena wa Karaũ. Andũ a Karaũ nĩ marathomithirie a Kenya othe maũndũ no makorwo magĩcenjia. Ũririkane kaũndũ gakoretwo gakĩonekana nĩ kĩroneka gathiĩte na mbere na kũnogia Kenya nĩ kaũndũ ka ateti gũteng'eraga na magateng'era na mbeca, mecirĩtie no makorwo makĩgũra a Kenya na aikia a kura kũmagũra mbeca 8 mateng'eraga hĩndĩ ya kwĩna gĩthurano. No hĩndĩ ya gũtarĩ na gĩthurano magaikara, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Hĩndĩ ya gũtarĩ gĩthurano ona Kenya mageria kwaria matuagwo tarĩ ombwe irarĩa igwa. No hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa gĩthurano, either gĩthurano kĩnene kana gĩthurano kĩnini, andũ aya mokaga mateng'erete na mbeca. Ũngĩmoria makoragwo magĩciria mũndũ wothe no akorwo akiuma mbeca kana akoragwo na thogora. No kũrĩa mwena wa Karaũ he gĩthomo gĩkĩ kĩroimire atĩ andũ no matue matua mao na marĩa mbeca ciaku na macoke makũrege. Na andũ nĩ kuga maroiga atĩ nĩ tũnogete gũkuagwo na ũhũthũ. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, Empty Talk. Na ngathĩti nayo ĩraria ũhoro wa mĩario, tũngiuga nĩ mĩario ya tũhũ mũtheri, na mĩario ĩrĩa ĩrerwo nĩ mĩario ya tũhũ mũtheri nĩ ũhoro wa goons, ũhoro wa njangiri. Nĩ gũkoretwo na maũndũ marathiĩ na mbere na kuongerereka ma macangiri, tharĩko nĩ ikoretwo cikĩonekana kũndũ gũtiganĩte, andũ magatigwo mena nguraro, ona angĩ makoragwo. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo marĩ ahũri a biacara mĩaka mĩingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ biacara ciao nĩ ciahukirwo nĩ ũndũ wa tharĩko ici cia macangiri. Andũ matharĩkĩirwo me kanitha, magatharĩkĩrwo me mĩcemanio-inĩ, magatharĩkĩrwo nginya me mathiko. No hĩndĩ ciothe na nĩkĩo ndoiga nĩ mĩario ya tũhũ, wiguaga arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiya maũndũ maya, o maũndũ mekĩka magoka kuga nĩ tũkũrũmbũiya, nĩ tũgwĩka ũthuthuria, nĩ tũkũnyita maũndũ maya matigwĩtĩkĩrio, nĩ tũkũng'ethana na maũndũ maya. O moiga ũguo ningĩ tharĩko igoka igekĩka na igekĩka irĩ njihũ gũkĩra cia mbere. Maũndũ maya nĩ maronekanire kũrĩa mwena wa Karaũ atĩ njangiri rĩu ciĩting'ũrĩtie, iroka mũthenya barigici na ngari cia goro na mĩcinga ciumbĩkanĩtie ũthiũ gũtharĩkĩra andũ gũtarĩ mehĩtia mekĩte o tiga kwĩyumĩria gũkorwo magĩikia kura. Na bũrũri ũyũ kũrĩ ona andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma ũgitĩri na no marathiĩ na mbere na kwaria mĩario ya tũhũ mũtheri. Maũndũ macio me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩroiga cracks emerge in Ruto staff. Ngathĩti ĩroiga atĩ kwĩna njatũkanu, njatũkano ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kũrĩa mwena wa Western. Gũkũ nĩ kũndũ President William Ruto ehokete mũno, na gũkũ President ena mwĩhoko mũnene tondũ kura ciake iria arĩ nacio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kura icio nĩ ironeka nĩ ciũrĩte. Koguo nĩ areciria kura iria cimũrĩire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ciahota gũkorwo rĩu nĩ igũcokera kũrĩa mwena wa Western. No gũkũ rĩu nakuo nĩ kũrĩ na njatũkano nene mũno. Actually kwĩna maũndũ ona arĩa me thirikari nĩ maronania matirĩ mwena ũmwe, tondũ kũrĩ arĩa marauga Moses Wetangula abatiĩ gũkorwo running mate wa President William Ruto, angĩ makoiga tũtikwenda Wetangula, mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩneo gĩtĩ kĩa running mate nĩ mũndũ wĩtagwo Wycliffe Oparanya. Koguo kwĩna njatũkano, kwĩna ngucanio, kwĩna hahũ. Na ũririkane mwena ũyũ ũngĩ andũ ta Sifuna no marathiĩ na mbere nao gũkua kura iria ingĩ macitwarĩte mwena wa mũng'ethanĩro. Koguo mwena wa Western angĩkorwo nĩkuo President ehocetie gũcokia kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, maũndũ matigaikaire wega kwa ihinda rĩrĩ, no mokire macenjie. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard no itakinyĩte hau. Ngathĩti ya The Standard. Kenya, ngathĩti ĩno rĩga nĩ anogu. Kenya nĩ manogete nĩ gũtuĩka o andũ a kũririkanwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩthurano. No maita maya maingĩ mothe hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na gĩthurano andũ makona no gũthĩnĩkanio marathinĩkanio. Atĩ Kenya ona hĩndĩ ĩrĩa mena mateta na gũkorwo gũtarĩ gĩthurano gũtionagwo karĩ mũndũ wĩna bata nao, gũtikoragwo hena mũndũ ũroneka ena bata na mateta ma Kenya. No gĩthurano gĩakinya atongoria nĩ macokaga gwĩteng'erithia mena wendo wa maigĩrĩra nĩgetha monie ũrĩa andũ me hamwe na magacoka gũteng'era na mbeca. Ũndũ ũcio nĩguo ũnogetie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Kenya no manogete nĩ kuona mamirioni ma mbeca ma indo cia mũingĩ igĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa constituency oro ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na gĩthurano kĩnini, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa kũngĩ guothe gũtiganĩirio oro ũguo. Andũ arĩa angĩ mũhiano nĩ maronaga ũrĩa mbeca iria itangagwo kũrĩa mwena wa Karaũ, no ti kuga atĩ bũrũri wothe maũndũ nĩ maikarĩte wega na makamenya nĩ mũikari wa gĩcigo kĩa Karaũ ũrageragia gũkorwo agĩikio gĩtũrenge-inĩ. Mũno wa Kenya
Nĩ manogete nĩ atongoria arĩa makoretwo makĩoya indo cia mũingĩ gũka gũcitua nĩ indo cia campaign. Ngathĩti ĩno raiga Ol Karau nĩyo ĩcenjetie maũndũ rĩu kũrĩa mwena wa Trans Nzoia, minister wĩtagwo Wycliffe Oparanya na senator wĩtagwo Alan Chesang. Aya nĩ marekorire hakuhĩ monio ngangambute tondũ nĩ maraingatithirio nĩ andũ na andũ nĩ mararegire tũbeca twa igoto tũrĩa marageragia kũmatwarĩra, na andũ nĩ maroigire onao nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo iheo nene na iheo ndungu iria makoretwo makĩona ikĩheanwo kũrĩa kũngĩ, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Kenya matũmĩte no ĩmwe mwĩigire indo icio mũroka gũtũhenia nacio tũtiracibatara, tigai gũtũtua tarĩ njara rũhĩ. Tũrenda gĩtĩo gitũ, tũrenda wĩiganania na tũrenda atongoria maratũtungata oro mũthenya, ti atongoria gũka agũtũtungata hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na gĩthurano. Ũyũ nĩ ndũmĩrĩri atĩ Kenya, ndũmĩrĩri ĩrĩa marenda gũtũma kũrĩ atongoria, tũtirenda gũtuo njara rũhĩ, tũrenda kũheo gĩtĩo na tũrenda atongoria maratũtungata mahinda me mothe to hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na gĩthurano. Tareke ngũhe ũhoro ũyũ wega tũrora tarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mamirioni ma mbeca nĩ maraitirwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Karau hĩndĩ ĩno kũrarĩ na gĩthurano kĩnini. Tũtiũĩ nĩ mbeca cigana hasa iraitĩtwo, no mbeca iria itĩrĩirwo kũrĩa mwena wa Ol Karau ti mbeca nyinyi, nĩ mbeca kĩondorita, na ũmenye nĩ mbeca nyingĩ rĩ. Ol Karau nĩ constituency ya andũ kĩndũ ngiri 73, no gũkũ thirikari nĩ ĩratwarĩte mĩtũngi ngiri 20 ya ngasi gũgatwarwo ikondoro cia thirikari na mĩrengeti, gũkaheanwo mbeca na njĩra ya gũcinyangania, mbeca iria nyang'anie gũkũ tarĩ kĩene, gũkaheanwo matangi ma maĩ, gũkaheanwo iratu kũratwarĩtwo nginya tũtaru. Gũkũ Karau nĩ kuo thirikari yothe ĩratũire ĩhũrĩte kambe, kuma ministers, PSs na abithaa angĩ anene a gĩthirikari othe marahũrĩte kambe kũrĩa mwena wa Karau nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩrakĩrĩ kuo. Ũyũ nĩ ũndũ wonanĩtie wega atĩ maendeleo makoretwo makĩoneka tu o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩthurano na kũrĩa kura irenda kũmathĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na maũndũ ma ũmatho wa kura na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na gĩthurano, maũndũ mothe ma mũingĩ makana nĩ matiganĩirio. Andũ a Karau o nĩ maroete kĩrĩa gĩothe maraneagwo, na andũ a Karau nĩ maroĩ ũndũ ũmwe tu, maramenyaga nĩ mekuoya indo no nĩ megũcoka gũconorithia arehi a indo ici nĩ ũndũ wa siasa, kana nĩ ũndũ wa thũgũrĩ ĩrĩa ĩngĩtwo thũgũrĩ ya gĩsiasa. Andũ a Karau nĩ maramenyaga no nginya makinyie ũhoro ũyũ wa thũgũrĩ ya gĩsiasa, nĩ mekũũkinyia mũthia. Andũ a Karau nĩ gũcokia macoketie gĩtĩo kĩrĩa kĩngĩtwo nĩ gĩtĩo kĩa mũikia wa kura. Kwĩna mũtugo wagĩire ho, mũtugo mũũru mũno wa andũ arĩa makoragwo me itĩ-inĩ, kwaga gwĩka ũndũ magaikara oro ũguo, mũingĩ ũgĩteta, mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha, no magacoka gũka na mbeca matengerete hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na gĩthurano, mecirĩtie atĩ nĩ twatuĩkire andũ a kũgũrwo mbeca inyanya. Arĩa makoragwo itĩ-inĩ nĩguo makoragwo mecirĩtie atĩ mũndũ wothe nĩ akoragwo ekĩrĩtwo rũri rwa kuga angĩgũrwo mbeca cigana thithi-inĩ wake. Akenya rĩu nĩ makinyĩte handũ ha kuga aca, ithuĩ gĩtĩo gitũ ti gĩtĩo gĩa thũgũrĩ kana gĩtĩo gĩa kwendio. No Karau ũmenye nĩ ĩrakirie mwaki ũngĩaga kũhoreka nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Wycliffe Oparanya na senator wa Trans Nzoia wĩtagwo Alan Chesang, aya nĩ maroyanĩte na magathiĩ kũrĩa mwena wa Kitale, marathiĩte atĩ igongona rĩrĩa rĩtagwo rĩa empowerment ya andũ a boda mwena ũcio wa Kitale. Andũ nĩ marakiumĩrĩte kawaida, marĩmĩrĩte mena kĩrĩgĩrĩro, na kama kawaida Oparanya na mũru nawe nĩ marecirĩtie mekwara andũ mĩhari manengere o maciringi marĩa makoragwo mamenyerete kũnengera andũ. No aya nĩ maracokire kũmenya nĩ maracokire kũmakata metha maigatithĩtio mburuguto nĩ yuthi ĩrĩa nambĩrĩirie kuina rwĩmbo rwa one time. Ndeto ĩno ya Ol Karau no ĩrarĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Junet Mohamed. Akĩaria kũrĩa mwena wa Migori, Junet nĩ aroigĩte ũrĩa andũ a Karau maratwarĩirwo indo ciothe, indo cia bata, indo cia goro, na maracoka kũrega gwĩkĩria mũndũ wa kĩama kĩa UDA kana kĩama gĩa gĩthirikari kura. Junet nĩrĩo aroigĩte atĩ indo icio itwarwo kwao, na aroiga atĩ andũ a kwao mangĩtwarĩrwo indo ta icio nĩ magacoka gũcokia ngatho kũrĩ president na njĩra ya kũmũikĩria kura na njĩra nene mũno. Aroigĩte mangĩtwarĩrwo indo iria iratwaragwo kũrĩa Karau nĩ magacoka gwĩkĩria president William Ruto kura ĩrĩa ĩgĩtwo nĩ kura ya fujo, mamũikĩria atĩ kura na njĩra nene mũno. Ũguo Karau ngathĩti ĩno ĩrageria kuga nĩ ĩcenjetie maũndũ mothe, na haha president onake no akorwo nĩ eritũhĩirio maũndũ nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa Karau. No ko president nĩ eritũhĩirie maũndũ, nĩ ũhũthũ hĩndĩ ĩrĩa president egũgĩthiĩ gwĩka campaign o kũndũ andũ magetia indo ta iria maronire igĩtwarwo kũrĩa mwena wa Karau, na tondũ Karau nĩ ĩracokirie kuonia andũ atĩ andũ no marĩe mbeca macoke moe indo iria ciothe matwarĩrwo na maregũthinĩkĩrĩrio irebe-inĩ. Thĩna ũkĩrĩ ho atĩ ona thirikari yahota gũkanahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, no andũ marege gwĩka ũrĩa thirikari ĩrenda gwĩka
ikiheana mbeca icio koguo andu no matwarĩrwo indo na matwarĩrwo mbeca marĩ indo icio ciothe na macioe na macoke kwaga kuikiria mundu uria thirikari renda kumuikiria kura thirikari kuratuika one huthirete mamilioni ma mbeca kure mwana wa Karau mundu wa kema gĩa thirikari kema kĩa UDA ni aracokire kuhotwo ni Sami Douglas kama waweru wa kema kĩa DCP na aramuhotire na makiria ma kura 30,000 eno to kura eno ne ndomereri iratumitwo na njira numu muno kuri aria me thirikari-ini uhotani uyu wa kema kĩa UDA kuratuika ni warahurite andu na andu angi makagia ucamba utarariho na nikio andu aingi maretia indo onao kuria kungi ni ukuigua andu onao magithii na mbere na gwetia indo o ta iria maronire igitwarwo mwana wa Karau na ona gutari uguo ndomereri iria yoima kure mwana wa Karau ni ati riu bururi wi wothe ni witikanirie ati Akenya ti njararuhi andu a Kenya ti andu akugurwo mbeca inyanya ati no wikare utekumatungata wikare utekumarutira wira ucoke utengere hindi iria kuharire kagwatuka nigetho magure o raithi undu wa muingi kurega kugurwo thendi inyanya ni wambiriirie kuonekana njira nene kundu gutiganite muthenya wa iyo ni kuri undu ungi uracokire kuonekana kure mwana wa Karau MCA wa Rurie ward witagwo Francis Githaiga ni araigati thitio ni andu akirwo andu matirenda kumuona arerwo athietara arerirwo ati ni umwe wa aria matwarite njagiri iria irahurite andu na kumatharikira na andu ona magacoka kuragwo hindi no kurari na githurano kinini gia mwena uyu wa Karau MCA uyu kuratuika ngari yake ni roneka ikirugamio ni muingi ni kuri video ikoretwo igithiururuka na ngari yake ni roneka ikirugamio ni muingi na akerwo athie biu akorwo ndekuonania njagiri iria ikoretwo ikiruta maundu maya ma gutharikira andu arerwo tuonie njagiri no tune njagiri iria ikoretwo igika maundu maya matharikira angikoti uguo ona tutikwenda gukuona MCA ni aroneka akigeria guthaitha andu no andu matirenda kuigwa makamwira oe mirigo yake athie biu ndarahurwo ngari yake ndirahutio no ndumiriri andu iria andu menayo ni ndumiriri nomu thie biu tigana na ithue ageko ni gutwarehera njagiri cia gututharikira tutikwenda gukuona ni tandu anyu magigukana na kuga uthie biu ni magukana makoiga matikuwe giki nikio kiundu kiria kiroimirire kuria Rurie ward tani tucoke thutha nginya githurano kiria kiari ho kithurano kia mbere north kuri November 27 mwaka wa 2025 one muthenya uria wari wa githurano minister wa utungata wa muingi witagwo Joyfrey Ruto ni akinyita ceceni-ini ya wiki wa kura ya Kanyua Bora ne hokete ati eguthia show atungitwo ni andu agicugitio wega na andu hakuhi mamucune tondu atongoria niguo makorogwo magiciria hindi iria moka tondu andu ni megwikorwo makimarira ruhi andu megukama macugitie wega andu makiendaga kugwa maguru-ini mao macune iratu no Ruto ni akorire andu matari na bata nake na akorire andu arakaru ona ingira ceceni ino ya wiki wa kura andu ni kumutitimura mamutitimurire makimuragia ni kiarenda na mundu umwe ona akimukora akimwira athie biu Ruto ni gwitigirwo aretigirwo tondu riu akire na hinya wa githirikari ni anyitire mundu ucio kiande ati nigetha nyugute mundu ucio nanja no mundu ucio amunyita kiande eheririe guoko guku kwa Ruto na agicoka akimung'atheria uthio kwa uthio kwa hiuha muno kirinde kingi nakio nikio giacokire guka kina mathuguta kuga Ruto oime athie gutiri undu ungi rukwekire otiga kuma mutongo we gatagati ka maguru na akioneka agithie wega ekunjite kuria mwena wa magarini MP wa Kilifi South wetagwo Ken Chonga na kene atitimuritwo ni muingi akiragwo atiri ageragia kuheana mahaki hindi kwa na githurano nakuo ni atitimuritwo ni muingi akirwo uria ageragia kuheana mahaki video ni yonekaga ya muingi umirite wina matukuya na gucoka gukirira na guthiururukiria MP uyu makimuragia ni kiareka ceceni-ini ya wiki wa kura na kura yake ni arikirie gwikia ni andu mamwiraga ni kiureka kura yaku ni wikirie ndubati gukorwo haha ubati gukorwo thiete kirindi kinene ni giacokire kuoya MP gikimumagaria ihenya nginya ngari-ini yake na hindi ino ndoimagaragio na njira ya thayo no aikagirio irumi nduru gukuna ni kungiathukire MP uyu acokire gutharwo ni bodyguard ciake ihenya na ngari yake igicoka ikiumira tara he kaundu kangi gacokire kuoneka na gaka ni kaundu MPs makoretwo memenyeretie MP ni makoragwo magitengera kuria kwi mathiko na mathia kuria kwi mathiko kuhe andu ng'ano itare na njira ndoiga ng'ano itare na njira tondu ndungitura wiraga andu undu umwe hindi iria me macakaya-ini na maundu maria uramerira ni maundu matari mekwo na matigekwo koguo ndungitura wiraga andu o rugano rumwe kaundu gaka ni kangi kanogetie a Kenya na kuratuika a Kenya ingi ni makoretwo makionania mathuguta mao hindi iria ateti mathie gutwara uteti mathiko-ini ni kuingi MPs makoretwo makirwo makire ni
makoretwo magiukirirwo na makerwo makirie Canada hindira mathie kuhingurira kibeni giki mathiko-ini. Mweri-ini wa February Mwangi wa Kĩũnjũri mena Sarah Korere eri ni moigĩrĩirio na magicoka gukirirwo ni muingi wari mathiko-ini hindira marugamite gutetera President William Ruto. George Natembea nake ni akorire arutithitio mathiko-ini ma MP wa tene wa Malava witagwo Malulu Ijedi na guku ni kundu gwacokire guthuka muno ni kundu kungiageire nginya bara. July mwaka wa 2025 MP wa Teso South witagwo witagwo Mary Emase na kenya acokire kwigatithio mathiko-ini ni undu wa guthie kugweta ritwa ria Raila Odinga. Oro riu MP wa Webuye West witagwo Dan Wanyama ni araigatithitio mathiko-ini kuri mwena wa Kabuchai athiete kwaria uhoro wa President William Ruto ati ni abatie gukorwo akiheo tamu ya keri. O kihinda-ini oro kiu Silvana Sosorome na MP wa Kitutu Church witagwo Japhet Nyakundi ni macokirwo na kuonio gagabute mathiko-ini kuri mwena wa Githii ona mathiete kwaririria President William Ruto. Januari koyo kuria mwena wa Murang'a women rep wara mwitagwo Muthoni Marofo onake hakuhio nio Kanyoni wa Ngethe mathiko-ini athiete kwaria uhoro wa tutam. February mwaka wa 2024 we president mwenyewe ni oigĩrĩirio ni undu wa gwita governor Susan Kihika akorwo akiariria muingi maya ni maundu matari monekana maita maingi ati president gukinya handu andu makonania mena mathuguta kana makonania matiganĩire ni undu wa maundu maria areka. Mweri-ini wa gatatu mwaka ucio Peter Sarasia nake ni acokire kuigatithio na akirutithio tarani muingi kuma kiaru Kenya Stadium kuga ati andu ni managetio ni atongoria biũ na andu maundu maya ni maronekana nginya magongona-ini mangĩrwo ti magongona ma gĩsiasa. April 3 mwaka wa 2025 Kimani wa Icũng'wa ni oigĩrĩirio ũru mũno mbere ya president hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kwarĩria mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Olkarau ageretie kũrũgama gũtetera thirikari. Icũng'wa ni oigwĩkaga akiuga atĩ we ndendagĩrio guoya no nĩ kanua kaigaga ũguo wamũrora nĩ wonaga ũndũ ũcio nĩ ũmũhete kĩinaino koguo nĩ arũgamaga koigania ndiendagĩrio guoya no na akiugaga ndendagĩrio guoya no wonaga mũndũ ũcio kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩa mũtebebia. March 27 Icũng'wa no acokire gwikwo njonoro ici ringi ari arugamite nekagwo njono ici o ringi mbere ya president arugamite kure mwena wa Juja Kiambu na andu ni gukira makirite no magicoka kurakara muno hindi ria Icũng'wa okirire kwariria andu na andu makimwira aikare thi matikwenda kuigwa akiaria ona ni ageririe kwaria muno ni ageretie kwiyumia no ni gwakinyire handu akiremwo nginya akioneka ni kurenga renga miario. President we no gukira akirite arungio hau kando hindi ria mundu uyu wake wa moko aconirithagio. Muruna wa president nake witagwo Faruku Kibet nake kure mwena wa Bungoma oro riu ni aroigĩrĩirio na aracoka raini rũrĩmbo rwa one time kiundu-ini kirari kihana gia kumwika thoni ni ta muingi wendaga oime hau na ndũmĩrĩri njiganu. Faruku kaindi ni ka mĩeri 6 kimurutio ni akoretwo ikarite kuria kwa Baruya akigeria gwika kampeni ya President William Ruto na ni gundu atwarite mbeca nyingi muno no ni kwiragwo ati kundu guothe akoretwo agithie kirindi giothe gikoragwo gikioneka gikoragwo gia kurihwo na no ukione gukinyite handu hahana atia agiko kirindi giki ni gia kurihwo na giki nikio kirindi kiria kirathiite kugiriria Faruk gikimwiraga maundu ma one time. Weekend ino yathira Moses Wetangula mena Musalia Mudavadi nao ni maroigĩrĩirwo ni andu kuria Kadui Stadium hindi ya finals ya mĩbira ya secondary schools na maroigagĩrĩrio hindi ĩrĩa maraingagĩra kĩharo gĩkĩ ni ta andu matarendaga kumuona koguo ya magĩũka kũingĩra kĩharo-inĩ hindi ĩyo nĩguo andu maramoigagĩrĩria komwe atongoria ona ni thĩna monetio mũnenanene. Mũhiano mweri 18 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ MP wa North Imenti wĩtagwo Rahim Dawood ni gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ hindi ĩrĩa oimĩrĩte hindi ĩrĩa mũingĩ warũrũnganaga hindi ĩno nĩ hindi ĩrĩa mũingĩ woimĩrĩte ni kurakara ni undu wa bei nene ya betro uyu MP akiuma ati nigetha akorwo akirurungana hamwe na muingi andu ni marakarire muno kuona tari kumathirikia aramathirikia. Dawood atharĩkĩirwo na arangĩri yake nio macokire kumuteithĩrĩria muingi wari na matukuya ona hindi arangĩri yake mamutharire muingi no wamumĩte thutha ukĩinaga rwĩmbo rwa one time. Akenya ni kunoga manogete ni undu wa kuhenio, Akenya ni kunoga manogete ni undu wa gukuona uhuthu, Akenya ni manogete ni kubangwo na kuonoka matari na hakiri cia gwĩciria na ateti gwĩciria Kenya matikoragwo na maitho ma kuona kiundu giki nikio kirakarĩtie Akenya na Akenya ni makoretwo makigeria kwiyaria na kuonania mang'uri mao na ngathĩti ĩno roiga he gĩthomo kĩracokire kuma kũrĩa mwena wa Karau na njĩra nene mũno. Gĩthomo gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩiyũkio bũrũri wĩ wothe. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, The Standard. Riu ndeto nĩ ciumirĩte ati President William Ruto nĩ mũtukanĩre thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩkĩrĩire kũrĩa mwena wa Olkarau. Ndeto nĩ iroiga ati president nĩ arecũrania na ahota gũkorwo agĩka reshuffle ya cabinet yake nĩgetha nyihanyihie ministers arĩa ahete itĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkuo gĩkoragwo na ministers arĩa aingĩ thĩinĩ wa cabinet ya President William Ruto. President nĩ akinyĩte handũ ha kuona gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmũrĩire biũ, nĩ arona nĩ kaba kũgeria gwaka ngwatanĩro njerũ cia gĩũteti iria igakorwo ikĩmũteithĩrĩria mwaka wa 2027. Mount
Kenya ina ministers anana no the president akinyete handu akona Mount Kenya one na iti ciothe inyanya Mount Kenya ne muliire akona Mount Kenya ndiri mwena wake na nikio onete ona mwaka-ini wa 2027 Mount Kenya ndigakorwo hamwe nake. President akinyete handu hagwitikira ati Mount Kenya ne mwehereire na ndigakorwo hamwe nake na iti ici inyanya ona cia ministers ciumite giciuni kia Mount Kenya no guko itigateithiriria maundu ma umathi wa kura cia mwaka wa 2027. Ndatonirwe igate president ni arenda kuha icigo cia Western na gicigo kia Luo Nyanza nigetha hihi arikirie maundu maria akoretwo akiona matari mega gicigo-ini kia Mount Kenya. Koguo no ko arenda gukorwo akihutatira na arikani na gicigo kia Mount Kenya na handu ha Mount Kenya akorwo akihuha gicigo kia Western na gicigo kia Luo Nyanza. Atongoria icigo-ini ici ni makoretwo makiuga me mwena wake icigo icio ndagweta mwena wa Luo Nyanza na mwena wa Western. Atongoria ni makoretwo makiuga me mwena wake na makoiga no metekirie guthie thabari mwena wake mwaka-ini wa 2027 angiko ni egwitikira nake kumathukira ite cia bata thirikari-ini. Koguo ni andu makoretwo makiuga maneo ite na meriro ite cia bata nigetha makorwo magithie nake thabari ya mwaka wa 2027. Ndeto makiria ni igate President William Ruto ati ni agothirwo ni kimako kiria gitagwo gia K9 ni kuona kiama kiake kia UDA uria kirekirwo njono kure mwena wa Karao. President ndareciiragia maundu mathukite uguo na ndareciiragia niguo guko guthukite ati giki ni kiundu kirakorirwo gikimako muno ni kuona mundu wake kuria wena wa Karao witagwo Samuel Muchina ati arageire kura ta 5,450 hindi iria mundu wari gatho wa Gachagua na kiama kia DCP arari na makiria ma kura 35,000. President ni ararutite mbeca ciothe gwetha giti giki mamilioni ma mbeca ni maraititwo na iheo nyingi nego kimakara kimakire kuona ati onekite maundu macio mothe andu Akarao ni maramuregire na njira nene muno ona gitirari gicindano andu meciragia kiama kia UDA na kiama kia DCP ni gukorwo na gicindano ke hakui gike gitirari gicindano. UDA iroimirite o gwikwo Jono tu kana gwikwo thoni ministers Mount Kenya aria me thirikari-ini ni hamwe na Alice Wahome wa migunda Mutaikagwe wa Girigasha William Kabogo wa ICT Henry Kinyanjui wa Wonjoria Rebecca Miano wa Ugedi Joyfrey Ruko wa Public Service na Eric Muga akoragwo minister wa mai no ririkane Mase Wajau ona kenewe karani wa cabinet no gitikigane na gitegia cabinet kia minister na deputy president ne kithure kidikio na akiumite gicui kia Mount Kenya. Kenneth Rusaka gavana wa Bungoma no koretwo akiromboya cabinet cia President William Ruto kure mwena wa Western na riu ni aroiga gitekia deputy president kibatie guthie mwena wa Western na kera president okire na arore wega netikire ati Mount Kenya ni kura imuriire fiyo na Mount Kenya ndigucoka mwena wake. Atongoria mwena wa Western amwe ni maroiga ati Oparanya ni ofati gukorwo akineo gite kia deputy president handu ha kithure Kidiki tondu ati ona Kidiki ona ni yogite gike kura itigucoka mwena wa President William Ruto. Aya ni andu maroiga ati Kidiki ni arametwo fiyo ni gucokaniriria gicio kia Mount Kenya thutha wa President William Ruto. Aria maroiga Oparanya aneo gite kia deputy president maroiga ati ageneo gite gike no hote kungethanira na Edwin Sifuna uria thiete na mbere na kugia ngumo gicigo-ini giko. Koguo ni maroiga ati Oparanya nayo nigetha ngumo ya Sifuna ikorwo nayo yonekane kana ni gukorwo igithie na mbere kana igicoka thi. Ino ni ngumo ikoretwo ikiambatira muno no Kidiki gatheti na gatariria ena thina oro ugi thina wake ugi ni ati arunake kuma giciuni kia Mount Kenya aria makoragwo mwena wa githirikari riu ni kuroneka ni mambiriirie kumukirira andu amwe ni maroiga Kidiki na aria maroiga ni arunake abatie gukorwo agitunywo gite giki kia deputy president maneo. Aya ni andu na mareciria mabatie gukorwo makineo gite giki oimimite giciuni giki kia Mount Kenya. Oguo Kidiki agakorwo na thina maita meri ni kuri aria maroiga ni abatie gukorwo agitunywo gite tondu ndahota gucokeria gite kana kura cia Mount Kenya rungu rwa President William Ruto no kuri andu angi agicigo giki kia Mount Kenya marathie na mbere na kwenjera kithure Kidiki mathina make magathie na mbere na kuongerereka. Mutahingu nyina ni mutaramu wa maundu ma giciasa ni ugwirite president arigano ni gicigo kia Mount Kenya tondu rigutire nganja ciho ati gicigo giki kia Mount Kenya ni kimuregete fiu. Wakiri nake witagwo Ahmed Nasir Abdulahi na akiariga President William Ruto kwe kithure Kidiki giti ta running mate wake mwaka-ini wa 2027 aroiga no furi tondu gutire kura igacoka kuoneka. Ahmed Nasir arenda president atige kwihenia ati president akoretwo agiciria gwikara na kithure Kidiki ni agakorwo akiona 40% ya kura cia gicigo kia Mount Kenya. No Ahmed Nasir aramwira tiga kwihenia na agacoka akamwira wathie na mbere na kwihenia guku na kwihoka gicigo kia Mount Kenya ugekwo thoni itari cionekana mwaka-ini wa 2027. Koguo ukiratha ici uguo wone umoria wiho no tiga kwihenia ati ni ugakorwo kimatha 40% ya kura cia gicigo kia Mount Kenya. Ahmed Nasir arera president oe running mate Mubaruhia na muno Mubaruhia kana hihi agikoti Mubaruhia akamwira oe mujaruo. Githi na mbere na maria me ngatheti ino
Mathuguta mega ithurano cia Karau ni marathiĩte na mbere na kuonekana muno ni kuri andu maronekana matiretanyaga ni mekuhotwo na mathuguta maya magithie na mbere gutheruka gukakorwo gukirekererio miario irutitwo ni county commissioner wa kuri mwena wa Nyandarua etagwo Abrida Sak Jaldesa na eno ni mikana araigwikire akihe councillor Johi ni araigwikire akimuhe mikana miruru oro Jaldesa ni araigwika akiruma councillor Johi muno akimwitaga mjinga takataka na akamwira ni akokorwo akimwera makinya maria marataurwo ni makomogera ngero. Councillor Johi ni mwana harakati na ni mundu ukoragwo ari wa kiama kia DCP giki ni kiundoro kigikironania mitugo ya abitha githirikari ni thiite na mbere na guthuka na maundu maya marekika o hindi ria family igire ni gucakaira cakaya gikuo kia andu marathirwo hindi ya githurano giki kia mwena wa Karau. Councillor Johi araheo mikana eno yothe ni undu wa kuoneka akiaririria family ici andu maracokire gutuika ni maratho na moragwo. Johi ni kuria aroritwo ni kuria aroritie andu aya marathirwo ki marathirwo no na agacoka koiga giki ni kiundu gia kieha na koiga thirikari ni egukuithio murigo uyu wothe wa njuragano. Councillor Johi aroiga mundu uyu umwe witagwo Zakaria Mukora ona gutire maheti akite okite ogwikia kura acoke wira-ini wake na hindi ni gwacokire kuragwo. Councillor Johi ni aretwarite borithi ya Karau kwandikithia ndumiriri yegie mikana eno ahetwo. Borithi mararega kwandikithia ndumiriri yake na maracoka gwethara marora biu na andu aya eri moragirwo mari thibitari-ini ya JM Kariuki Memorial Hospital. Aya ni andu macokire kuhorwo ithathi na makiuragwo. Riu mikana igacoka ikarutirwo Councillor Johi tondu ni araririria family cia andu aya marathirwo ngiuka kurikia na maria me gatheti-ini rucini ruru ngiuka kurikia na maria me gatheti-ini ya The Standard. Riu mutongoria wa kiama kia DCP Rigathĩ wa Gachagua ni erite aria makoretwo kana aria mena wendi wa gwithara na aria marenda kuma kiama-ini kia UDA ni aramera mathie gwake muthenya matige guthii utuku na agacoka akoiga ni megwikora makiamukirwo kiama-ini giake kia DCP. Gachagua aroiga ati aria me thiini wa kiama kia UDA na ni marenda guthama mahana ta lordship iria citaririo thiini wa Bible na aroiga micemanio yo utuku noyo atekwenda agikorwo ni megũkorwo makienda gukirania meho ya gisiasa meke uguo muthenya barigici ndanagweta maritwo no ni aracokire kuga tayari MPs mugwanja na PS umwe ni marikitie kwaria nake kamwira ni meharire gukorwo magithama kiama-ini kia UDA. Gachagua ni hindi arani na thiko ciake aigite guthie kure wa munyoro thiko 45 thiko ici ni guthira irathira na koiga ati ciathira eguthie kure mwena wa Embu na thi mwena wa Meru ati na athi kwaraniria na andu aria aroiga ni andu ake. Ngiuka kurikia na maria me gatheti-ini rucini ruru gatheti ya Daily Nation cieko cia thariko cia macangiri ici ni thariko ikoretwo ingĩingĩha muno ni gukoretwo na thariko cia macangiri itanyihire 12 na muno aria makoretwo magithekirwo ni aria me mwena wa mũng'ethanĩro hindi ya mareka micemanio aya nio makoretwo magitharikirwo kumwe ona njangiri ici irathi igatharikira andu borithi marugamite hau meroreire gutari undu mareka. Njangiri ici ni igirite ngero nene muno nginya kumwe gutinga andu na wonje wa gutura ici ni njangiri nginya kundu kumwe ciuragite andu no ro hindi ciothe maundu maya mekika tukoretwo tukigwa o miario imwe tu miario ino yatuikite tari o matuhuhwo ro guo tondu hindi ciothe tukoretwo tukirwo ni turathuthuria na ni uthuthuria utakoneka ugikika. Andu no gutharikirwo maratharikirwo nginya thaa ici uguo me kanitha-ini andu ni makoretwo magitharikirwo nginya andu manatharikirwo me mathiko-ini na ndeto ici iracoka kwihiriria muno mwena wa Karau. Gutiri undu wikagwo ona hindi ya thariko ici ciatabanio na gutiri mundu turi tuona anyititwo either ni undu wa kubanga njangiri kana hihi ni undu wa gukorwo ari gicangiri. Gutiri mundu ananyitwo na gutwarwo bao-ini. Maya ni maundu maratuonia giki ti kiundu oro uguo giki ni kiundu gibangirwo kuma kundu kwa iguru muno nikio njangiri cigwitinguria nikio njangiri cigwika maundu mothe itari na guoya. Thutha wa njangiri kuonekana na ngari cia goro ciena macinga ciumbikanĩtie ũthiũ igitharĩkĩra andũ a Karau mĩario oro ĩno noyo ĩracokire kũrekererio atĩ maũndũ nĩ marathuthurio na gũgacoka gũgakirwo maũndũ meragwo ũguo nĩ tũrathuthuria nĩ tũreka ũthuthuria wothe gwacoka gwakirwo maũndũ macio mothe makahana nĩ mariganĩra. Gatukinyie hau macio mothe nĩ maũndũ me gatheti-inĩ rucini ruru